Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Yes, Ngai agocwo mũno. Amen. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ ndaigua ningĩ tũgane kiugo kĩa Ngai na inyuĩ nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ ĩno ĩtagwo the scripture na mũno mũno andũ manakorwo magĩthoma kĩrĩkanĩro na nĩ nyendete mũno kũrutana na kwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro tondũ kĩrĩkanĩro ti tondũ andũ manathoma angĩ magathiĩ ũguo makauga nĩ mũtitũ nĩ kĩendekaga kũmenya ũhoro wa ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩa tũrĩ arĩo nĩgetha ũgakoraga gũtirĩ na makanitha ma maingĩ wonaga tondũ ũingĩ wothe wonaga wa makanitha ũrehagwo nĩ ũndũ wa kĩndego kĩndũ Paulo arĩirie mũrũ ithe witũ Timotheo akĩmwĩra, rightly divide the word of truth. Ũhoro ũyũ wa ma-rĩ, ũũheane na mũheanĩre o ũrĩa mũkinyanĩru. Ũguo nĩguo handĩkĩtwo. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩthoma ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ nĩ kĩarathĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Danieli thĩinĩ wa Danieli 9 mũhari wa 27. Nĩ ngũthoma nĩgetha hote gũtarĩria ũguo ndĩrenda kuga. Danieli 9 mũhari wa 27 ĩrauga atĩrĩrĩ, Daniel chapter 9 a ningĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ a ihinda rĩa kiumia kĩmwe, nakĩo kiumia kĩu kĩaigananĩria-rĩ, atũme magongona matige kũrutwo o namo mahaki ma njino. Yani kiumia kĩaigananĩria-rĩ, that is Wednesday stroke Thursday, harĩa Jesu ambĩirwo, tondũ Jesu witũ ndambirwo Friday, tondũ andũ aingĩ macelebrataga Good Friday, makiugaga Good Friday nĩyo Jesu Kristo ambirwo. No ũngĩthoma Danieli ĩno nĩ ũkuonia wega kwambo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwarĩ kiumia kĩaigananĩria, na nĩho Wednesday hwaĩ-inĩ mũthenya harĩa ũthiragĩra, tondũ mũthenya wambagĩrĩria riũa rĩathũa kũringana na mũtugo na ũndũire ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa Ũyahudi. Magongona na mahaki ma njino matige kũrutwo nĩgetha kũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ. Thĩinĩ wa Hebrews, ũngĩthoma Hebrews chapter 9, Hebrews chapter 9, ũngĩthoma nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, ũrute hau verse 15 and 16, atĩ na tondũ ũcio nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ, nĩgetha arĩa metĩtwo makagaĩrwo igai rĩtagathira, o rĩrĩa merĩirwo, kuona atĩ nĩ harĩ na gĩkuũ gĩkuĩtwo kĩrĩa kĩmakũũrĩte mahĩtia-inĩ marĩa maahĩtirie hingo ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere. Verse 16, tondũ rĩrĩa kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa kwĩgaĩrwo-rĩ, no mũhaka kũmenyeke atĩ ũrĩa wĩgaĩte nĩ akuĩte. Yani nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere Biblia ĩtwĩraga thĩinĩ wa Hebrews chapter 8, harĩa chapter 8 verse 9, atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere gĩtangĩarĩ na ihĩtia rĩ, gũtingĩagĩire bata wa kĩngĩ gĩa kerĩ. No nakĩo gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ andũ aingĩ mũno mahĩtagia, tondũ mageragia kũrutia kĩrĩkanĩro gĩa kerĩ kuma Jesu aciarwo, no tiguo. Kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩarutirie mwene kĩo arĩwe Kristo Jesu atũkuĩra, tondũ handĩko herwo atĩrĩrĩ, nĩgetha hagĩe na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ rĩ, no nginya mwene kĩo ambe akue. There cannot be a New Testament wherever the testator is alive. Thiĩ ũthome thĩinĩ wa English version Hebrews ĩno twathoma chapter 9 verse 16. The testator must first die before we can have a new testament. Nĩ ũndũ ũcio no nginya tũkorwo na kĩrĩkanĩro kĩerũ thutha wa magongona mothe maigananĩria harĩa mũtharaba-inĩ, mothe matige kũrutwo. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ-rĩ, gĩkĩ tũreta kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ, ũngĩthoma wega maandĩko macio nĩ monanagia wega atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa Jesu Kristo akoretwo gũkũ thĩ, Jesu Kristo we mwene ona arĩ gũkũ thĩ, bado ihinda rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩtiarĩ rĩkinyu. Nĩkĩo gũkora rĩrĩ, hena andũ mahonirio na nĩ Mwathani Jesu Kristo wamahonia, na akĩmera thiĩi mũrute igongona kũringana na watho wa Musa, tondũ watho wa Musa no warutaga wĩra. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ wega gũkĩmenya harĩa ndũmĩrĩri itũ Ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrutĩtie nĩgetha ndũkanathombocanie ũhoro wa ũhoro ũrĩa warutanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ũwekĩre thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kana ũhoro ũyũ mwega tũrutĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ wathi kũrutano rĩ ũkaugaga ningĩ nĩ twacokio watho-inĩ. Know the truth and the truth shall set you free. God bless you. Amen. Amen.